radio ĩno, mahinda nĩ TV ĩno, mahinda nĩ mamugithi. Rumia ngiteo baba kare gani. Na mũndũ ũyũ anoete kakũraĩ. Tugana kũrora gwakwa reke ngwĩre. Ona nĩ gwĩta ndiũngĩkĩta kwĩna hĩndĩ onawe ũtararĩ na kĩndũ Joy. Reke ngwĩre. Kwĩna hĩndĩ ũrahana gathara na rĩu Ngai. Mĩaka mĩingĩ nĩ njarĩtie handũ ha gwĩta mũciĩ, tondũ ndirĩ ndĩrahona koguo no thiĩ na mbere. Ingĩkenio nĩ mũciĩ mwerũ wĩ thĩ no ya gũthira, Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ, njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra. Harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ, Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ. Oi, gakwa gatigakwa thaa ici no tene Ngai. Mũrata wakwa ngũkũria kana nĩ ũrathiĩ igũrũ, tũkainage hamwe ithuothe tũkĩina haleluya, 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 hosana kũu igũrũ. Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ, njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra. Harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ, Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ. Shwa, shwa, shwa. We hihi mũrũ na mwarĩ nĩ wĩcoketie ndundu, ũkeyũria kana hihi wĩna kanyũmba igũrũ, ĩkĩha onake mako wakorwo ndũrĩ nakĩo, Mwathani mũteithiagie nako kũu igũrũ. Njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra. Harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ, Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ, njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra. Harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ, Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby come back to me. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby come back to me. Baby, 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 baby. When I remember you, when I think of you, when I picture you, baby, I become crazy. When I remember you, Joy, when I think of you, when I picture you, baby, I become crazy. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby, come back to me. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby, come back to me. I become crazy, crazy, crazy. Eu nige dogo gya kuma subukia yana sana. This is my worst time when I think of you, and I can get you, baby. This is my worst time when I think of you, and I can get you, baby. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby, come back to me. Give me another chance, Joy. Give me another
chance, baby. give me another chance, baby, come back to me. Areke modo wa keyboard ataraina ro. Wiri. Waliru shine tene, itenji ne ambathi, gemwera ruta gesho hegiakwa, uhikio ni ushio mwendaine. Nakea kenja kenia, iwe orishetio dhaka wakwa, tiga njuku shiamboko ya igire manduna, tene methe yare mwoni mutua. Tana, shot. Yetua bina nirie na mwandoa, ongi nyota dhaidhatu, kegaragia kumuonereria taoria jui, inyare tuario shio menaine. Tuaririe gikuyu githira, gemwaruka na githungu. Let me have my ring back, Susie. Let me hold it before passing. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring. Don't try to change your minds, my love. Kafotinie kiara udina kio. Moa kidole. Kafotinie kiara udina kio. Mogo kajoro wa subuki na kuona sana kituo kwa inawaka masharia sansitu wa matara na kuona sana. Salame wa fresh meat free area. Iando sana. Babia lekia gokinya, gemwera viena thayo, nengo tueria monona ningene kumenya. How deep your love goes in. Ritwaririe gikuyu githira, Shamara. na githungu. Let me have my ring back, Susie. Let me have it before past time. Don't punish me so much. Please strong. Don't singing ring. Don't try to change your mind, my love. Kavotinie kiara udina kio. Aka sana. Tika baigwe. Kavotinie Kiara udina kio. Kavotinie. Kiara udina kio. Udina kio. Sana. Na hena kara gatete na kio. Gay. We murata wa kule halili, ikereria ngoe oro. Tandore ngendo ngoe kiugo, ngoro ya kuwe holele. Omuthenya njukagira rucini, onguku ya mbere. Ndambĩrĩria kũna mĩhang'o ya gwĩthambia. Omuthenya njũkagĩra rũcinĩ, ngũkũ ya mbere. Ndambĩrĩria kũna mĩhang'o ya gwĩthambia. Alright, nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere, nathi na ndũngĩ nyuma. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere, amuka asubuhi na mapema. Uronokerio nĩ ngũkũ nĩkĩ? Mũndũ arokerio nĩ make nĩkĩo thĩna waku ũtarathira.
Botige ni ona kiria gitumire njuke ri ndireke ngwire wira wama ndikurira kiguo ukosema na nyumba yaku igio ona tigo uguo hena kaundu karathi na mbere andu ni marenda guikara meiguite tondu ahota gutiga thimu yaku hau metha-ini ugicoka mahe magiuka magikore riri mikore na mutumia ndukagira nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma ndukagira nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma. Kasi wa Kirigiti na kuona sana Sharon mtoto wa mama, how are you doing? Iriria vera rengi mana shumbi nekore oraria na nguku mukirira ni thina nwararira ino ciothe tutikaigania iri oraria ngimana shumbi nekore oraria na nguku mukirira ni thina nwararira ino ciothe tutikaigania. Alright ne atia ningeka behango enyume tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma. Mheshimiwa MC Emma, how are you doing? Mwana wa Nyeri County, salimika sana mwesh. Woka iriria vera ririonekia nikuriwe na ekangiri anie mukirira ni thina nwararira ino ciothe tutikaigania iriria vera ririonekia nake njowe na ekangiri megora mukirira ni thina nwararira ino ciothe tutikaigania. Alright ni atia ningeka behango enyume tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma. Mukona wa Esther na kuona sana. Mwalimu Dengo wagetuka na kuona. Nyeri County Kiani West na kuona sana sana sana. Idhani ya mono mono makeria. Thank you. Unduria ni ndikitie kuona indo ciothe tutikaigania wagiangari uria na ndege una ndege ukenda meri unduria ni ndikitie kuona indo ciothe tutikaigania wagiangari uria na ndege una ndege ukenda meri. Alright ni atia ningeka behango enyume tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma niĩ njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathi na ndungi nyuma niĩ njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathi na ndungi etagwo Mũgithi wa Inoro TV, Inoro FM na View. Sasa mũthenya nĩ wa Friday na twambagĩrĩria thaa 4:30 nginyagia thaa 8 cia ũtukũ. Shama kama mama speaker na kuona sana ndialero wena ndiale maithinga ikareire mugamba wa ikumbi njetereire mukwana vanga na mangathaganie mami ngũkĩenda njetereire mukwana vanga na mangathaganie mami ngũkĩenda au ndaiguaga marigũ kĩanda kumbe nĩ mami yetikaraga nda nyiki ndirenda na wakonjerera nikio ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie njoi ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie. Njũria rĩngĩ tiga kũigua hinya yetikaraga nda nyiki njoi na ndirenda na wakonje na ndũkanume nikio ngũkũria na gĩtĩo kana nĩ tũikaranie ũikaraga wĩ nikio ngũkũria na gĩtĩo ũikaraga nikio ndio akwĩra atiriri maũndũ ma mũciĩ tigana mo haha we nikio ngũkũria na gĩtĩ na makana nĩ wega tũikaranie no korwo mũtumia kwa ndiko maithe kaire
tundanie wahanirio Kenina kwa nyungo etereire Nikio ngukuria na gitio na makana niwe gotuike wakwa Nikio ngukuria na gitio na makana niwe gotuike wakwa Ili wa mareve Shamara Wana wakinya moshadha Shaita nindo gatige Wigwa tunyina twa moshadha Na mane twa tuthambagia kirathi Wigwa tunyina twa moshadha Na mane twa tuthambagia kirathi Tuthambie twenda goikara toikare Twende Kacharu na kuona sana wa Slim Videos Bank Adams na kuona sana Tendo wa kwa Sun City Githogo Wemwenga kama wa maspika na kuona sana Julius Wanyuguta na kuona sana Muretako Masharia Pema Rais na kuona sana Mike Mugera Wala Ibona kuona sana GF Sophie Collection Wana wakinyaga koe Kitheria ngoge wa mutonga Na kulisa wa ngoroba Na makana muturi wa mwangi Na kulisa wa ngoroba Na makana muturi wa mwangi Na kulisa wa ngoroba Na makana muturi wa mwangi Toimire gwitu maragwa Yuite mirigo yakwa yothe Njukite hiki wale kwanyu Nange kuona Toimire gwitu maragwa Yuite mirigo yakwa yothe Njukite hiki wale kwanyu Nange kuona Na muthenya ucio twari nawe baby Nendaire ironi mbura Twatigana nawe No keinuka taririkana ndatigirwo ngiciria Acio mothe twaragia nawe Na nikiondoka riu nguone ringi Igwe, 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 igwe Ucio niguo mwaga wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM Na view sasa Good evening Karaga kukorio Gwikire gicuhi giki giakwa Umenye ni watuika wakwa Nginya tene Rehe karaga kukorio Gwikire gicuhi giki giakwa Umenye ni watuika wakwa Nginya tene Na muthenya ucio twari nawe baby Nendaire ironi mbura Twatigana nawe No keinuka taririkana ndatigirwo ngiciria Macio mothe twaragia nawe Na nikiondoka riu nguone ringi Kau nĩ kega we mahinda-inĩ maya Kau nĩ kega, kau nĩ kega, kau nĩ kega sana Riu ni watuika wakwa No Tuinuke tugaturanie Tuinuke tugaturanie Nginya tene Riu ni watuika wakwa Tuinuke tugaturanie Tuguturania nawe Nginya tene Na muthenya ucio twari nawe baby Nendaire ironi mbura Twatigana nawe No keinuka taririkana ndatigirwo ngiciria Macio mothe twaragia nawe Na nikiondoka riu nguone ringi Na muthenya ucio twari nawe baby Nendaire ironi mbura Twatigana nawe No keinuka taririkana ndatigirwo ngiciria Macio mothe twaragia nawe Na nikiondoka riu nguone ringi Ageithio nĩ wakarura wa nyũtũ mũno Ndageithĩka mũno Siku ici arathoma mahoro gũkũ kwa Inoro TV Wethe wakarura wa nyũtũ tũrĩthi kũmũcerera kiumia kĩmwe Nĩguo katigwo Nĩguo Handũ thia kanitha wena Niĩ ndagũtũmire Mombasa Iria-inĩ rĩrĩa inene Ngerera ngũgũtũĩ Yandi nohoya wendo Ndagũtũmire Mombasa Iria-inĩ rĩrĩa inene Ngerera ngũgũtũĩ Yandi nohoya wendo Gũkĩra
Mundo kinya Mombasa Kengera meri-inĩ ũgĩthiĩ Rũraya na nĩ Salim Ndũre Etereire ngũgũtũ Mundo kinya Mombasa Kengera meri-inĩ ũgĩthiĩ Rũraya na nĩ Salim Ndũre Etereire ngũgũtũ Moga wake kabla na kuona sana Githua kwa ina na kuona sana Salida Santos, how are you doing? Jabi wa Super Day Gũtirĩ ũndũ mũru ndari Tũbangĩte oiki baby Gatana na tiũgecitiga Otamboti-inĩ Mombasa Gũtirĩ ũndũ mũru ndari Tũbangĩte oiki baby Gatana na tiũgecitiga Otamboti-inĩ Mombasa Ndagũtũmire Mombasa Iria-inĩ rĩrĩa inene Ũgerera ngogotoi Yani noya wenda Ndagũtũmire Mombasa Iria-inĩ rĩrĩa inene Ũgerera ngogotoi Yani noya wenda Milka Karanja na kuona sana timu yothe ya Loyal Family na waona sana. Thank you Murita kwa timu Kajeri Githongo na kuona Simon 680. How are you doing? Mr. Bondi ya Inoro TV. Wendo mwega nĩ ũrĩ cama Nĩ kwendete baby Wendo nĩcio kĩmurĩki Ekarekie baby Kĩo tangĩkiuga nĩ mũthĩ Tũcemanie ndari Tũrĩe na tũnyue gwatuka Mwendo tũrarĩrĩire Iya Thĩna wakwa nĩ wendo Iya Thĩna wakwa nĩ wendo Iya Thĩna wakwa nĩ wendo Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ Teire hinya mũno kuma Kwenda gũkwĩra manini Na ndũkoiga nĩ gwĩcokia Ndingĩenda kwĩgwatia niĩ Njuge atĩ Ngai nĩagwĩire No harĩa thĩna tarĩ yakwa Kĩra ndenda to nginyagie Nenda kũroranga niĩ Kona ta ngarigia nawe Tigano harĩa itamenyete Indo iria njega nĩriene Tigano harĩa itamenyete Indo iria njega nĩriene Tigano harĩa itamenyete Ate wa macaria nĩ arĩ mwene Nĩ mũĩ Ruo rũingĩ ngeragĩra Namenya atĩ nĩ wathire Na wathire ũkĩhika zima Ona twana nĩ wathire Na wathire ũkĩhika zima Asa Kwanza hau kanapena hau thutha Hiyo ndio hikire zima Na wathire ũkĩhika zima Sokera Ona twana nĩ wagĩire Ugasumbukia Ereka kinya kwa ngoma Hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ Na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ Nyonaga tarĩ maiganu Nenda kũroraga niĩ Kona ta ngarigia nawe Tigano harĩa itamenyete Indo iria njega nĩriene Tigano harĩa itamenyete Indo iria njega nĩriene MC Chapo na kuona sana. Joy iko poa sana watching Mugithi live na kuona sana. Donajira wetago atia itago yori wa Kimende. How are you doing? Jogu wa Trenchcoat na kuona sana. Kana Karuse we mwega na kuona sana. Waweru wa Njoki na kuona sana. Doita aka Motherboard Mashari wa wairimu. Ona we mwana wetago Unyigu Tawit Mombasa sana. Ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩhanĩria na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ ata baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mũhĩtia ningĩ to nĩ nyiki mwĩia nenda kũroraga niĩ kona ta ngarigia nawe Joy tigano harĩa itamenyete indo iria njega nĩiriene tigano harĩa itamenyete indo iria njega nĩiriene Ire gari na mĩgũnda ndege meri na mburoti ũrĩa wakũhikirie taguo na ngoro nĩ mũthamaki na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete na ndĩthinĩkĩrĩria kona rĩtwa na ndirenda kuona na ndĩthinĩkĩrĩria kona rĩtwa na ndirenda kuona
nenda kurora ganie kona tangarigia nawe tigano hara itamenyete inda iria njaganirie ne tigano hara itamenyete inda iria njaganirie ne nenda kurora ganie kona tangarigia nawe tigano hara itamenyete inda iria njaganirie ne tigano hara itamenyete inda iria njaganirie ne wendo ni undo tangetarere katike undo pulo ru neru rwatumire nyone mucie rwimbo ru ngai tacokere gicokere rumbo ru ndokoragwo ru neru ruri ya gwakwa wagirire mucie zima wendo ni undo tangetarere katike undo gia gwipangira ni mubango wa ngai we mwene hatire mundu ungigarura tanika kore hanake ingehoya tutotoranie ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru na rwimbo ru wine na wendo muingi rude akinira ina mundu iroreire na rwimbo ru ni favorite yake na horo wazima tiga na gutha istwe nyandarwa na wina pio soka na winuke by the way dedicate wakaru wanyotonia wikara zima na ukano pethutha ni agire mundu no ego no ratomera moro ma Inoro TV thaisi ndangiaga mundu iyo TV ina viewership turainira utari na mundu ru utangira turainira ru inira mundu witagwo inira nyoks ni ina mundu inira nyoksi turainira inira Jonato no kana we dire wa mwenosi gutagirira muinire ndojera ndainira katuinire Alice ni muigu tigana acio wendo ni undo kana tuinire kama westa kotangenyina nie ndina mundu nini ndina mundu rwimbo no mundu ina mundu kama westa muinira kai wa mwiro uriko twenda sana kedeinire wendo ni undo tangetarere katike undu ya wipangira imubango wa ngai we mwene hatire mundu ungigarura Joanika koreha ona tena Joani we nawe nduradirikania uga Joy muthuri wakwa toro thaisi ni akujire ucio ngikunjirite ndimugeithie no ni Sarafina Salim nera kinjirire ni anjirire njuke ndimurehere ngeithi by the way na kuika UK no cio ngi na ashire na ndatumwo ngeithi kuma kwi Blessing na Leon na mamu wao hende ya ngeithi turageithania ni uguo wendo ndi undo tangetarere katike undu gigwipangira ni mubango ngai we mwene hatire mundu ungigarura Joanika kore hanake ingehoya tutotoranie na ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru na ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru hau hajoni wakinya utigene ni gweyugira hau hajoni wito muciene konemire nie nyendago handu turonana tukaga tugatindania nawe hanyuire-ini uria urutaga baba yonga kore hanake ingehoya tutotoranie na ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru baba yo ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru nyimbo wendete guthaka hanyuire-ini oro muthenya ndiciguaga ngathoka kiongo ni gukumizingo kaihenya ngakuri hanake ingehoya tutotoranie na ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru na ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru shona dakika za mwisho
ciothe nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩmũtũire wĩrirĩirie nĩ kaba niĩ ndũre njethaga Johni ngakũrĩha nake ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru kwĩmoragia thĩna karĩ ĩrĩkũ kwĩnamokeranagia na nyoni Nĩ high school wamũrora mandarĩ naki na ti hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩa komaga kaigania hameno gaiguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra nĩ vĩva ya Ngai ĩtũtũragia inda ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe twĩtũriragĩria nĩciakena nĩwe ũheanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imwehete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki kawega kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki ota kwekere bete yaku ĩngũthĩte bete ĩyo nĩ yama nĩ ya kanitha ĩno rĩ ĩno nĩ original ĩkĩrĩirwo Kathoreki ndacũnga ndathiĩ gĩbatithio ngĩkora ndĩna bete twakena mũno mũndũ ũgwĩtwo Salim Young and we love you so much we ndĩramĩa no ngwĩre aicoke we take serious we love you so much I'm humbled no ndũngĩthũra mari savie no kũngĩria ũngĩigua atĩ nĩ biũ nĩ sana kũraringana na rĩrĩ niĩ ndĩ wa Kajei by the way ũnjĩtaga anko ithuĩ twĩtaga Salim Young anko ithuĩ twĩna niĩ ndĩ anko Sarafina nĩ anti na rĩu rĩ niĩ ona kũngĩkorwo hena mũndũ ũngĩ wagĩte ngerwo ngwethe rĩ niĩ ndingĩhikia mũndũ wa level ĩno gũrũki ũyũ wĩ igũrũ mũno na nĩ njũĩ tũtingĩhotana na nĩkĩo wagĩire mũthuri tondũ niĩ ndũngĩhotana nani nĩkĩo tũgwĩtaga anko na mũthuri wako mangai twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka kũrĩa mwena wa social media YouTube rĩtwa niĩ Facebook ndĩĩtaga Salim Young Kanyundo mwena wa TikTok ndĩĩtagwo Salim Young Kanyundo na Instagram Kanyundo kaumire kũ rwĩmbo-inĩ rwa indo njega nĩ irie nerĩ kana nĩ haiti hena handũ ndagereirio na rĩu ndarĩ na machungu ngĩandĩka rwĩmbo rũu no rĩu nĩ kũruta machungu ngoro-inĩ rĩ ũrĩa wanjĩkĩte maũndũ macio rĩ tondũ ndakĩrĩ mũraihu rĩ ũgeta Kanyundo ona njimbo ĩyo nĩ ndaihu mũno andũ atatũ aya arĩa ũngĩenda kũgeithia nĩgetha njikĩrie mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George nake akũgeithi niĩ no nyende kũgeithia my mom and dad my mom and dad no my mom to dad ndauga mami Mojiali na papa Mojiali ndamageithia Sarafina Salim Kajei Salim Glenn Mash na mashabiki mako niĩ ndĩ na list nene endless ndingĩhota othe kũmagweta no nĩngwendaga in advance nĩngwendaga kũ-wish all mothers happy mothers tũcokera hau rĩngĩ sokera rĩngĩ hau to all mothers ndĩ wamena kamera ona niĩ nginya kũrĩa happy Mother's Day happy Mother's Day advance na mũgatũwishaga happy Father's Day nĩguo kĩkure kwĩ mũciari wothe wĩ bũrũri ũyũ harĩa warũgama Kenya yothe bũrũri mũgima mũtumia wothe matongoretio nĩ Joy wa Macharia na maitũ wa Ngarĩ we nĩkĩ basi ndĩ hau thutha wa maitũ wa Ngarĩ ona toguo kana Sarafina Sarafina nĩ na kũnyunjure tataguo happy Mother's Day mũgocoka mũgoka ũguo happy Mother's Day to all mothers na nĩ tũmũtĩĩte mũno niĩ kwanza ndĩ mũciare nĩ mũtumia ndĩmũhete gĩtĩo mũno na ndamũwicĩra happy Mother's Day in advance tondũ nĩ ndamenya tũtikwaria rĩngĩ tũkwaria mĩtambo-inĩ kũrĩa ng'enda-inĩ na Ngai wa muoyo amũrathime ndakena mũno nĩ ihinda rĩrĩ na wapenda sana tunakupenda sana sana Mark George we na kĩũria kĩa Salim
Asa no andå haha marauga nä makenio må no nä Salim Young må ndå wä Auntie Angel nä ndakona na Wangari wa mwarä wa Kimatia auga å inä te wega må no kandä ä tagwo Ndång'ũ wa taxi harä a mwena wa Kasarani na first officer Muraya na itakå riganä nä må ndå wä tagwo MD nä ageithia Shiko wa Canada na må ndå wä tagwo MC Chapo nakoithia muno na ndagitheka muno yes ni thengio muno asante sana ni guka nimeshukuru sana na Henry wa Nyahururu ndakariganirwo handu Henry wa Nyahururu no ru thaicio karagwo na Ivasha ndamugeithia Alex wa Jamii Bishuli by the way ni iroko yes kiuliganirwo ni boyfriend yako nemi mundu gwitwo Salim ukagwire kaundu thiini wa kindu gitagwo wiki ni hari thiku ya gatano ni riku ni Wednesday niki waumire Subukia ugiite u o muthenya wa Friday ni tukorwo na mugithi wa Friday night wa Inoro TV kuma thaa 4:30 cia tuko ndwire andu tucemanagia ha o thaa 4:30 cia tuko na itagwo Salim Young nijitagwo Salim Young na o muthenya wa Friday mugithi express tugacemanagia Hawaii na by the way ndire mu surprise agari mwe nugo ndo thank you no riu thina ni atiri ndahota kumagara kindu kidogo guo no muthenya wa Friday mwiroreri na muthikiriria wa Inoro FM tugacemanagia guku kwa Inoro mugithi kimurutio thaa 4:30 cia tuko exactly thank you so much wana wathi tugeithanie Subukia sana mundu witwo Mark George ndigathie Subukia ndathamire ndigathi kuri urathio na ndugathithio kikia ikaraga ruga thiku ici no ni turendie cia ni undu wa mai ni kiguo ruga ku ngai mundu gwitwo sasa poa ni na Geto Prince Mike ndakena ni guka guku ngeithia arata ko the naciari akwa na my mom demo wish happy Mother's Day thank you na my elder sister witwa Maureen thank you hindu ngigoka mundu wa mbere kuwishia kore mutumia waku wili wa Marebe Ithi andu eri atatu peke yake ndo itha. Yes. Mambo. Piti. Kwambia nawe. Ira gaithika. Ikwiriga. Ngai. Happy Mother's Day. Ni thank you. Ngotumito geithi. Mutumia. Ndena kahoma kidogo. Na ciana ciakwa Njoroge cieri, Stanley Kinyanjui na Muhoro. Na geithie mashabiki othe. Ndegwa books haria 44. Na njuge ndimukenu ni gucera mucii uyu wina riri uyu mweru. Thank you. Na anataka handu maruma kule Facebook daisi kwa for now itagwo William Njoroge. Thank you. Na mundu hiyo ngenda kunginyira kana handu hothe thiaga na Salim Young no gutiri mundu itangihurira studio everywhere. Thank you. Namba yakwa no ndimenyane Dano kana badano kana guku agoka Wednesday no nito mwena wa Facebook ni wili wa Marebe William Njoroge. Thank you. Kana ule classified. Kana ule Thank you muno mundu gwitwo Wili wa Marebe. God bless you sana. Na ni ndakena muno makire ndu wawe urathi na mbere gwitwirora na ndakena ndu wa kuwisho happy Mother's Day. Ndiramenya Mark George muthuri wakwa ndakaririkana ko ni wishi kabogo ndawishiro ni mundu gwitwo Salim Young Ngai genete. Joy wa Macharia. Happy Mother's Day. Ucio ni ungi wani wishira happy Mother's Day ni no ndirathie na mbere gukorwo ngithe ni Ngai mwega mundu ungi wi handu enda kuni wishira happy Mother's Day tondu Sunday ndikaririkano uko na kitu hapo hena rwimbo njetitio na njira nene muno rwa Kamwana wa Jenny verified you sasa right about now rĩu ha stage ni no murona ni Seraka Junior ndani ya nyumba nani mwingine wewe hakuna mwingine ni ulitangatha reke ngwire tiga no kengwire reke ngire ni undu wa maundu matiganite Seraka Junior, how are you doing? I'm good. Ndenda kuigua gita yaku kanira ba igua ndakuria how are you doing ukajokeria na gita I'm good. Yeni wewe no ucio mwenjere ni uria wa ni mwenjaga ni muinyi uriku ni kamande wa kio iwenjagwo style ino niguo CDM asa ni kira ngufia anona ini ari othe menjagwo githemba giki aini acio ni mainaga muno rumia gita twende sana Mwangi itiga gukuma makigekera gagatiko ige aroiga kwi mundu raruruma arumwire atu ukomaga nawe aroiga rake rire
gasunge twene gatone tikinye muvi iria karaguru mukireka arigo ndandio kire na ndioi iria karaguru mukireka arigo ndandio kire na ndioi akakanyatha vanyina wa mwangi karekate guku na tigako gicithigara ndicio mwendwa ndinyuaga thigara guku akakanyatha vanyina wa mwangi karekate guku na tigako gicithigara ndicio mwendwa ndinyuaga thigara guku. Etako Siraka Junior ndani ya mtambo sana Inoro TV View sasa na Inoro FM tunakuletea live Mogidi wa Friday night. Yeah, yeah. Taku marumu yako mamibukuza kwa nini leo ukunita nisalimie ndiye kikuza unakerada ndiye zakuza arakurada ndiye mekuza mabisa nora kera gasunge kagagusunga nigukaura mabisa nora kera gasunge kagagusunga nigukaura akakanyatha vanyina wa mwangi arekatea gukuna tigako sithigara ndicio mwendo ndinyuaga thigara guku akakanyatha vanyina wa mwangi arekatea gukuna tigako sithigara ndicio mwendo ndinyuaga thigara guku. Tana shwa Toirie mwana umegwakwa ile narorie thiaga bara ani boiwa kono wakuire ile daroga mia muhikiva bara ona rire ngurara ile masiuga gane kurita kasira negete ogakwa ile masiuga gane kurita kasira negete ogakwa akakanyatha manyina wa mwangi kare kateagu kuna tigako sidigara nesio mwendo ndinyuaga thigara Etako Siraka Junior na kuona sana Anita Mbuto na kuona sana Uliweta kwa Mungu Kajaro wasubukia na kuona sana Hi Joy, I'm Jerry Ngodho na kuona sana from Muranga. Thank you, God bless you sana Major General Gabu. Yeah, yeah Ide tanda Okadare roe majibiga ake koro leo Etonyina wa mabirengi Tumia waku Kirite torea wa wasiti uthamaki waku Athina torea wa ero nyina wa mabi Ninie waruta nguo gea thirio warearite Ni mago matika mwana nyina wa mabi Ninie waruta nguo gea thirio warearite Ni mago matika mwana Shwa Ni kama ndio tumeanza, ni kama ndio tumeanza sasa. Ienda sana. Shwa. Idagwa thireire. Uri okuma goko kwa Inoro uthie Kiambogo kumaito wairi mumuciari nagikunera kariti kare ngoro yakwa nagiguthome agatiba ya ngoro yakwa korwo ni ndoi ikiriganiro takiri ningĩingĩte kũrĩa na kũnyua kũoere korwo nĩ ndoi ikiriganiro takiri ningĩingĩte kũrĩa na kũnyua kũoere sana shwa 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 okera nyina wa mami ũyũ nĩ mũgũndũrĩa wakwa warĩ na riri twamba iria cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ onire ndathiĩ Karibonia mũnyendi wakwa oraga mathani ta Musa nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ katathani marĩ na kora nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ katathani marĩ na kora maroigo kainũkio na karori na tũkuo twakuohete na katua angĩ makoiga we ũgakua nĩ mũkingo na mathiko maku moko nĩ ngui na ngi tondũ nĩcio cioĩ mũrukĩ wa maũru mere ndũgũkua we Ngai arĩ muoyo egũkũgũkĩra akũgũcipa iria bata ĩhana
anathetema akũgarũre agũtuĩke mbekeru thitima ende manda thitima ende manda Shwa Mutumia ũcio athire kũngai Kamandra kũrĩ maraigua kainũka na magũrũ na mĩhuko yaku ĩiyũrĩtie mahiga nĩguo tũĩ mĩrukĩ ya magũrũ wendo gũkwe Ngai arĩ muoyo egũkũgũkĩra akũhe cimairi ya bata anathetema akũgarũre agũtuĩke mbekeru thitima ende manda thitima ende manda kaunĩke gũkũ nĩ kwa Inooro TV mũgithi wa Friday nights nogete gũgũthaitha ta mwana ikang'ara matangĩkũhe ciugo ciakwa mũndũ mũgima agĩte ũgima wake nĩ mũndũ kiunĩro itho rĩa wendo ma amenye rero nĩ mũndũ kiunĩro itho rĩa wendo njoya amenye rĩa kĩro Power sana etagwo Siraka Junior iende sana na wakati tunakuona sana Jobu wa trench coats idukae kuona tangũrũkĩte ikiri na ngoma igĩrĩ mathare ikiri mũrwaru igĩrĩ Kenyatta ĩtumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ cira ngũkundie wendo ĩtumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ cira ngũkundie wendo ngĩkate ona kĩng'ora kĩngĩgamba thĩ yothe na thima mwaki cuke ikiugaga mbu ingĩtiga mũndũ kwenda ngĩma ndĩ ta mũroge ingĩtiga mũndũ kwenda ngĩcira ndĩ ta mũroge tondũ nowe itũiretereire ũtangĩũria nĩkĩ gĩtũmi magoro yakwa nowe yendete Joy na ndikendongi magoro yakwa nowe yendete Joy na ndikendongi ũcio nĩguo mũrĩa wa mũgithi gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Good evening, how are you doing? Ndatigia hanini ngwĩre good morning. Hatũrũngi ndikumono ngĩkate ona kĩng'ora kĩngĩgamba thĩ yothe na thima mwaki cuke ikiugaga mbu ingĩtiga mũndũ kwenda ngĩma ndĩ ta mũroge ingĩtiga mũndũ kwenda ngĩcira ndĩ ta mũroge etagwo Siraka Junior othe we kuma kũrĩa mwena wa Nakũ neko Kiambogo sile watu wa Kiambogo toto yenu Gakate menye ni ngwenda utige guthima ngina endo na kayuri onyinagia gicande ate ta mwana wa ndigwa kana kari wenda ciarĩirwo unyamaragie Shama awa sana shwa kuma ciaro ndũrĩ waringo itherũ nĩ mwanake tiganie
mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ereirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ maita meigua rĩoke mbogo nĩigua kĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩci ndĩrona kaũmenaga tondũ ndirĩ wabo ariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ nzore hau habu cokera rĩngĩ habu maita meigua rĩoke mbogo nĩigua kĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ ndĩrona kaũmenaga tondũ ndirĩ wabo ariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore ndũkagũkũhe kĩrĩre ũcoke akiri tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo nũthirĩire ihoya na gũkanie ndokanĩke ngoro nĩ ũrĩ matũririkana wondo ene ndikagio njara mwanake Titagoko kumagwo tũire ũmĩtie nyeki aitũ kĩhingo-inĩ warĩirwo nĩ ngui ici tũkinya igĩthira mahe ũtuĩka mũbatari mandaconokaga mũgũnda wene ndũinagwo tũtitiruo mwanake tiruo rĩraririo konyu nĩ thoguo na nyũkwa yonanagia toka ikia mũrĩ wanyina na Jesũ kĩje kĩongaga nyondo ĩrĩa mũgima ongire thekia riri thome wakĩo ethe mwarĩ wa thahabu ndĩratũmĩte ndegwa awirwo Denisi ndĩramwĩra kwĩrĩ ũtige kũrĩra mbũri kũrĩa waguo ta gũtũ wayokorererwo na ciari aku moigirie atĩ mũrĩ wake nĩmu nĩndĩratũire ngũkirĩire ũrĩa wekire ayoranjogotha ũraturia ũrĩa niĩ ngwenda aũĩ watuĩte gwakwa uchini ya mapenzi ũroya ndogĩcũngwo gĩciria no tũcokano Riumba ndizaire kae atuĩkire mwaka ngĩirigũra mũgũnda ondurĩrĩ ekaingĩra ũkandĩra magego kanjĩra nĩ wĩrirĩte ũrahuho ũyũ ngĩrogũrwo nĩ ũtheri na nduma Mshindi warembesha maisha Naomi namba yako ĩgarie na 42 nĩwe wahotana thĩinĩ wa rembesha maisha congratulations mũndũ gwĩtwo Naomi niĩ anakivikivi ndicokaga na thutha ũweire aĩndio noke gĩkũrinũ ota kũroterwo nĩ wa gwĩtanio nake ũrawone ndĩ mũmbui ndiakagwo macũrũ muhotani wa rembesha maisha na kuona sana 07 bla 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 katika na 71 unaitwa Rose Kigokia Ngai kiugaga oya na nĩ ũkũheo wekuona tũkĩhoya tũtangĩona mũmeni tumia wa thuri ĩrĩa akoragwo mũmaraya mutumia wa thuri ĩrĩa akoragwo mũmaraya mutumia wa thuri ĩrĩa akoragwo mũmaraya mutumia wa thuri ĩrĩa akoragwo mũmaraya anakivikivi cokaga na thutha ngũeire aĩndio noke gĩkũrinũ ota kũroterwo nĩ wa gwĩtanio nake aone ndĩ mũmbũi ndiakagwo macũrũ igũthire na tige kuona ta ndĩ wa ngoma tikia nĩ wendo ũnjagagĩtie tikia nĩ wendo ũnjagagĩtie noma sana
Irora thithino re tutungeire ore mena ruo rwarika kuma orera ora aroriro andeza orera ora aroriro andeza Shama kuma konywaga sufa kamarathioni nigetha ngue ngo nyitite guoko nigetha ngue ngo nyitite guoko Etagwo Siraka Ju Sabina Kazeri nakuona sana. How are you doing? Jagua Transcope nakuona sana. Mark George umesalimiwa sana na Joro Asubukia. Angel Kehiki ni ate anti Angel miraro tire twe kanitha ine turona mere irone alaika tatu kamire eta andikari anonge ndago thaitha mandoka ndege ndago thaitha mandoka ndege Konywaga sufa kamarathioni nigetha ngue ngo nyitite guoko nigetha ngue ngo nyitite guoko Okere Cheza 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 Etagwo Siraka Junior Oresta Kuria nakuona sana. Kemedre Junior nakuona sana. Simon 680 Dande Wanga Orata wako ane twetaine Iyo pi Okuga turare no turare Agokoma Tigire ndigago kararie Ona teri ungetueka sukari Ona teri ungetueka sukari Orata wako nyoko anota maito Otage gociara ni atiarire Panyina na nirekia kihugoete Panyina na nirekia kihugoete Shama Idikare mamugoda mureme Idikare mamugoda mureme Idikare mamugoda mureme Nikuba kumba wero wa Nairobi Na wakere idikare haikinya Kuria kweta umete mugunda Kuria kweta umete mugunda Makoro konyorere kwase Ateye tengo tinerie nyama Kenaga tukero mandera Munyaka witu nikoenda kwa Ngai Munyaka witu nikoenda kwa Ngai Idikare mamugoda mureme Kumba kumba wero wa Nairobi Akere idikare haikinya Kuria kweta rumete mugunda Kuria kweta rumete mugunda Yenda sana sana Sira Tonde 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 Cheza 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 Tonde Haya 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 Haya
rege. Todie baba. Todie baba. Chwa. Hiyo kiuno sio ya Mkikuyu. Twende. Chwa. Weta wa Mugithi wa Inoro. Todie guogo sansa gua. Todie. Geuno. Johero ya kodeke viona kino yo mete tango. Johero ya kodeke di. Yo meto tango sia warubaga. Idanirie nawe mwendo aya tumiendeiro bici tingethe na wira nyone nyumba tuke kuire switi tuikara mweri wa mbere ukinyandikira kujiguithe turi awe gutunaga wira ndia kwiyumiririe ndunomerie ri tuke nguire kiumbikaga irigo riu ni utuko uratira nyume ya ndikoragwo na andu kwenda cira uratira ti aigana ta irimu ndandi itheru norage mundu gwathire tia toka kwa indoro ndatigire ngari mburi ikari Shamara. Gwathire tia toka kwa indoro ndatigire ngari mburi ikari ndakiumbikaga riu ni utuko uratira nyume ya ndikoragwo na andu kwenda ciuria uratira ti aigana ta njoi ndari itheru norage mundu uratira ti aigana sami ndoi ndari itheru norage mundu Akiuragwo nao. Salimika sana Clea na kuona sana Rose na Rita mweka madurale muru. Mune. Kwigwithanirie nawe njoe tuthie Nairobi sweet ngethewi ona wira nyone nyumba tuke kuire njoe tuikaranie mweri wa mbere ukinyandikira kuthiguithe turi awe utunaga toro kuigwitha nawe mwendo aya tuthie Nairobi sweet ngethewi wakwa oro wa mbei ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda ukira mbere na riu nigukwenda ukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere roro ni rwa andu aria mathiaga kanitha no mokaga guku mugithi tunawapenda sana atumia othe akirudi atumia othe a CW ngitura muoyo ona kana ngue nindiri kwendaga na ndigatiga gikuo gigathira tutigwo nawe na riu nigukwenda ukira mbere na riu nigukwenda ukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere adhani ya waso sana tukaria na Jesu tukinya iguru
na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere ya giro dina CW ya makanini tanda sana iketura moyo ona kana ngue ndere kwendaga katigatiga gikuo gigathira tutigo nawe na riu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na riu nĩngũkwenda ũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Oresta kuria na kuona sana John Geshoni kiamagi mwana hai John gaithia sira sana ni ndong'ondire mwana ke okay DJ Hash na kuona sana Grace Gaito Shamara iwaithero rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ no ngero tũmĩtugo twaku ti twega auge wa mashari wa mashari wa mashari wa mashari inatoyo rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ no ngero tũmĩtugo twaku nĩ twega twakwa ti twega naturally nĩ ũndũ wa wendo ye mwendo wa mũrata nĩ ũndũ wa wendo mwendo wa mũrata nĩ ũndũ wa ũiru wa mũrata nĩ ũndũ wa ũiru wa mũrata wetagwo mũgithi wa Friday night ũkũ nĩ kwa Inoro o mũthenya wa Friday kuma thaa 8 nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũna na metagwo tũhunjia arĩa moragia tũngĩtigana nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũna na metagwo tũhunjia arĩa moragia tũngĩtigana nĩ ũndũ wa wendo mũrata nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata nĩ ũndũ wa ũiru wa mũrata nĩ ũndũ wa ũiru wao nĩ hao nĩ mathiĩ na kũu nene Shamara mũregi wa tukũ amwendete ona mĩromo na ngoro-inĩ gũtirĩ andũ a kũigĩte mũregi wa tukũ amwendete ona mĩromo na ngoro-inĩ gũtirĩ andũ a kũigĩte nĩ ũndũ wa ũiru wendo mũrata nĩ ũndũ wa ũiru wendo mũrata nĩ ũndũ wa ũiru wao nĩ hao twende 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 sera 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 twende sera twende sera twende sera ehe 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 weka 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 Shamara ehe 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 ugatina umane karaga Odo aya moka ho Todie será dance dance Sha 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 Yoria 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 Kennedy Moshiri Adimiro kimwali wa mabumu na kuona sana sana na wafresh miti na kuona Jaga wanyi na wamokuwa Jaguwa trench coats Madege serebu Twende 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 Shwa
witũ na we rĩu ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke ere kũguo ndĩoyagĩrĩrwo njoĩ kaba wendo witũ na we rĩu ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke cia kũra ino na magetha wendo witũ nawe nĩ nyingĩ mũingĩ wĩyonere irio ihandagwo cia kũra igethwo na magetha wendo witũ nawe nĩ nyingĩ mũingĩ wĩyonere matare meka notinie cira kanjuni akuga niĩ nĩ ndarega pare yake kamakorereirwo matare meka notinie cira kanjuni akuga niĩ nĩ cheza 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 sana cheza cheza ikira kana ne wa rega tukikithanio nawe kuonagire akugi mangĩ wa irimu nĩ ikira kana ne wa rega tukikithanio nawe kuonagire akugi tuturere karimwe tukagerero karekine kemwana ndeinuke nekwaga gwicurania ndire tuturere karimwe tukagerero karekine kemwana ndeinuke nekwaga wendo wakwa tiga gũita maithori ona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ ngathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio nĩkũremwo nĩ gũkwĩra ume thiĩ tondũ ndona niĩ no ngũgerekero kana ndĩite ndige njoya kĩrĩra kana ndĩite ndige njoya kĩrĩra ndingĩrĩra wewe chunga sana dakika ya mwisho mwisho matuĩkire nĩ niĩ ndĩrugagĩra ndoima kũina na rĩngĩ ndĩ mũnogu tondũ wanduire ta mwana wa kanyoni igatagĩrĩra nyine koima kũhĩta na gatiũĩ kana nĩ anyuire mũtego we ndũrĩ thithio na gũkua nĩ ũrĩaga we ndũrĩ thithio na gũkua nĩ ũrĩaga sana sana baba kaenda gwĩkire ateaĩ tondũ mwaka no nginyaga thingira maitho makwa nĩniarĩte maithori kuma cirũ gakwa karĩkia gũkua atamenyete kũnjĩta baba wao ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo mwisho mwisho tukimalizia kaenda gwĩkire ateaĩ tondũ mwaka no nginyaga thingira maitho makwa nĩniarĩte maithori kuma cirũ gakwa karĩkia gũkua atamenyete kũnjĩta baba wao ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo matuĩkire makũrara kirabu nacio ciana ikaraikio ngoeka cinjũragie mami wawathire kũĩ gacondoka ngaga wa gũciarĩria tũgakoma nawe woka kiroko ũkĩnunga tũnyuaga kairacĩ ũkĩnunga tũnyuaga kairacĩ dakika ya mwisho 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 pea mimi climax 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 climax
mosi dhani. Mwisho. Hey. Onaniro de mosi da break dance, on break dance. Break dance. Hey! Haya. Ina rwĩmbo rwaku. Na ndũkaine gĩbungo kĩrĩa. Rwĩmbo rwaku na ndũkaine gĩbungo kĩrĩa. Ndiragĩria kĩhiki kĩaga gĩtungu wete kĩndanda wega tambathire cia kayombe ndũina gĩtha kuma na ngĩoa mbura kiura ndũkuĩte gũkua mũrigo na njoherera ndũkuĩte gũkua mũrigo na njoherera nĩgire gĩkara wega cira maica mane wako nĩage na kanyua wega ngoro yakwa nĩ mũthũngũ njoinĩ gĩaga mũhago ndĩna kĩhiki gĩtungu ndio thakame yakwa ndĩceraceraga wega ndio thakame yakwa ndĩceraceraga wega. Uncle King, nakuona sana Uncle King, how are you doing? Kairetu kanini ndendete mũno ndĩkire matharau gagĩthiĩ Saudi Arabia ndoyanire na njoĩ ndĩgire gũikara wega cira maica mane makwa nĩage na kanyua wega ngoro yakwa nĩ mũthũngũ njoinĩ gĩaga mũhago ndĩna kĩhiki gĩtungu ndĩo thakame yakwa ndĩceraceraga wega ndĩo thakame yakwa ndĩceraceraga wega. Dakika moja tu. Kusire njugaga ndinĩrio harenoreire na mũhiki mũtungu anaga mũndũ warita ndio ndiganagĩrwo nginyagia nĩ rĩtwa rĩakwa cira nĩgatukanĩrwo ndonore kĩratetema cira nĩgatukanĩrwo ndonore kĩratetema nĩgire gũikara wega cira maica mane makwa nĩage na kanyua wega ngoro yakwa nĩ mũthũngũ njoinĩ gĩaga mũhago ndĩna kĩhiki gĩtungu ndio thakame yakwa ndĩceraceraga wega ndio thakame yakwa ndĩceraceraga wega. Enda sasa. Yeah. Ona lehe gitago nyitire. Tudie, twende sasa. Osio moto. Sha. 1, 2, 3 kamata. Bas, haya dancers kujeni hapa mkae na mimi. Dada Sira Kajuni atigwe hawe wika. Tunagera climax tuna Sira Kajuni. Twende sana. Pea sisi kitu. Mbio sana, mbio. Mbio sana. Sera. Todie. Mbio. 1, 2, 3 kamata. Ithuĩ tũtirenda climax hana ũguo. Okorwo mũtigũteng'eria icio ndarama ona inyuĩ no mume mũtigatũtange. Twende sana. Ya mwisi. Mbio sana. Atiriri mundu wa ndarama turenda uteng'ere by the way ni uthi mahenya mundu arenda guthie mahenya tafadhali iende sana tenegera mundu gwitwo Ken wa Marevio kana guku na ihenya muno very fast no nginya tungire climax ino nigetha nake mundu wa ndarama maine hana Sira wake tuone uria mangika kuja hapa tuone kwani iko nene mugithi wa
Gwitu gitagwo Inoro TV, Inoro FM na View sasa na tuna mundu wa marefe wa Siraka Junior. Now the competition is between the drummist na mundu gwitwa Sira. Ule rasida arainuka nanie. Twende sana. Twende. Osio hau. Osio. Tudie Roma. Twende. Rogama, para sana. Kamata. Ne watu wasira daino kana sira. We mwega. Mathira microphone yo. Ndagike imwe. Ebutura itagwo atia umite kunogeithia andu very fast. Si. Ndi mwega muno. Njitagwo Jeremy K. Kuma Naikuru. Na ngwenda kugeithania Naikuru muci andu othe. Kundu gwitagwo kambe ya mwaki. Kabarak. Njoke ngeithania UJ. Nikuo nyinaga every Thursday na Wednesday country music. Na ngeithanie kundu gwitagwo Nyota School. Niguo riu we. Wekire wenda gwika nenda gutukungia wara. Aya microphone ya mundu gwitwa Siraka Junior. Yende sana. How are you? I'm good. Twake na muno. Thank you muno. Wagweta kindu giothe gikonainie na mbeca ngurihie ambiriria no geithanie 1 2 go. Wa mbere nyambe ngeithia hikio thia Tungu. Ndimendete muno tondu igire hikio cike ni ana kiarata. Marithiki othe. Atere wenda kunjira ndi mwanake mujamaa ndugamite. Watigiti hami. Gutika mwanake. Nyambe ndimageithia othe. Na ngeithi my mom. Sister yako Wairimu, Sarume, Kuria, Stano, othe magithike muno, Evans Hazard, Magi Jackie zothe magithike. Na Thiong'wani Tambua na itana geithia ri maiganire ugo ndikana ndi mahena ba kwa tondu mundu ngere kujia. Na bai manegere social media tu peke yake. Ndima ya social media. Kule maukuona Facebook ni Siraka Junior, CIRA space ka Junior. TikTok no Siraka Junior na ndimaririka ndi na rwimbo rweruka coming soon uretwo mwanake murata. Thank you muno. Twake na muno waguka guko Siraka Junior. We've really enjoyed. Iwa moyo ro kurathima na wathi kuria Kiambogo tusalimiane sana. Thank you muno. Mark George nyokwenda kumira kaundu atano magana. Andu ni makena muno mundu etagwo Joe Modia ni akena muno ni wamukenia muno na mundu etagwo Peter Gashau mwana wa Seattle. Ni akena muno nake na washira tatizo na mundu etagwo Wambogo haria Midwest Mwiki na Jane wa Guo makenete muno na mundu etagwo Lincoln Kimwaki mwana wa Uthiru. Yes mauga uko chonjo kabisa. Thank you. Yes sir. Haya mundu gwetwa Siraka Junior hatuma na dancers dredo mamenye kujani hapa my guys njoo young guys. Afu unaona pesa ya Inoro ni mzuri tumeanza kunaona. Unaona aje? Unaona hata siku hizi mimi navaa ndures. Nita microphone hiyo gaidhi adweli. Uambie unaitwa nani nini? Tunaongea. We, dwalie na dwa nani wamenyaga lugeo. Tekara ina mu interview ni Mark George. Ala ni aje umesimama kaa soja. Chukua hiyo kitu. Chukua hiyo kitu. Tetemesha kidogo. Au unaitwa nani? Naitwa Rogers Mokel. Rogers. Nimefurahia. Nimefurahia sana. Yes, mwenzako. Mnati, vipi Mnati wewe? Poa sana. Uko chonjo Niko fiti. Kabisa unaitwa nani? Naitwa Stepa. Stepa vipi? Niko fiti. Mazele umetuburudisha zaidi mazee. Leo ni ngori. Ngori Hata umeona hivyo? Najaribu ama niko chini? Uko juu. Big up. Wazi. Jamaa. Yes. Vipi? Poa sana. Aya utri modo mugeko. Uko aje vipi? Niko poa. Naitwa Hakim ama Ibra. Ama Ibra. Fiti. Watu wa Nax pale na wagotea. Hiyo ni hadi yangu. Nax Vegas. Na leo imekuwa fire. Imekuwa fire. Umeona. DJ pale. Na wenye walikuwa hapa. Ala. Msapiri mwenyewe. Jamaa kona bandana vipi? Je. Ni aje DJ. Viti mazee. Niko bie man. Kuna kitu mimi nadai kufanya kwanza. Nikisema 1 2 3 tunasema Black Warriors, ndio? Haya. 1 2 3 Black Warriors. Hiyo ndio team mimi naitwa Brian Tabu. Tuko located at Embakasi. Na tuko na dance classes every Sunday, so
unaweza pull up pia. Unasuguka sugu sana. Ni juu sijui. Kana ndio ama ni hii juu umefuga huku, unajua hii inaweza kufanya uzuguke hii. Unaona kwetu hii kama umefuga hii inaitwa, hebu simama, inaitwa kireba. Unaona hii ukifuga inaweza kufanya usikie ni kiss. Unaweza simama unafanya hivi. Sasa hebu tulia hivyo ufanye hivyo. Nimetulia. Haya, nilikuwa nasema tunaitwa Black Warriors at all social media handles, IG, Instagram, Twitter, kila mahali. Tuko na classes every Sunday, mnaweza pull up. Achana na hizo bebe, sema Black Warriors alafu ende usalimiane watu 2-3. Aswa. Napenda tu Black Warriors. Big up. Mazee tumebambika sana wasee mazee. Next time tuwapate hapa au sio? Kila Friday. Black Warriors. Yes, Black Warriors. Yes. Na nigoda kuishi mudomwe. Happy Mother's Day. Alice wewe, Happy Mother's Day Alice. Alice ni akome. Alice ni adia. Alice, Happy Mother's Day. Adwali kariule. Nashikoa Canada, Happy Mother's Day. Ali kaune de mararo tale yake. Ati tagubuto ni sorry. Twakena muno makiria mwiroreri wa Inoro TV na wewe gututhikagiriria kuria thiini wa Inoro FM. Tumefurahia sana na Ngai wa moyo kurathima wewe gutururagira kure mwena wa view. Sasa we love you so much and you know it, unajua, na twashokia gatho muno makiria kuri timu itu nene muno makiria ya itongoretio ni mundu wa graphics agwitagwo Nelson Kamau. Kama huo na dali kia ni kugura soda. Adwa kamera tumana ingi muno muthenya wa umuthi na tumefanya kazi fiti sana. Alidi nimekuwa na Brayo na Moses Mwakisha kama kawaida. Ni gatho muno makiria mundu wa sound. Francis, how are you doing? Twake na muno makiria mundu wetagwo Sale we mwana ori oke kwa jare ngwire hena kaundu Sale athia kwaria ngaigua ta ingi mara. Ni ndaigua. Mundu wetwo Jonato and Nelly acio nio maguteithagiriria mundu wetwo Alice wira-ini uyu nitonio mauma production assistant na tumana mundu gwetagwo Regina, mundu gwetwo Regina. Thank you our director, God bless you sana, na mundu